mwecirie ate hinya wanyu muri inyuere na uhoti wanyu na ria mungihota nicio imoneire utonga ucio. ate nicio imuoneire utonga uyu. Praise the name of the Lord. Amen. Mutikana ikare mwecirie tondu uria muri athomu nikio mukinyite haria muri. Tukanecirie wikare uguo wecirie ati ni tondu uria kwanyu kuri indo nikio kinyite haria uri. Mutikana ikare mwecirie ni indo cianyu imukinyitie haria gutire kindu kingi kwambatia haria. Ngai no yo twaraga mundu na iguru. Praise the name of the Lord. Ngai no yo twaraga mundu na iguru. Mutikana ikare ona inyuĩ andũ arĩa mũrĩ gũkũ keno, mutikana ikare mwecirie ati ni hinya wanyu umukinyĩtie harĩa mũrĩ. Nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa wĩiguagĩra mũndũ tha, na ndahoya tondũ Ngai ũcio mũiguanĩri tha arĩ haha, ona inyuĩ aromũiguĩra tha, ona inyuĩ aromũkinyĩria tha ciake, ona inyuĩ aromũkinyĩria ũtugi wanyu, hamwe na ciana cianyu nĩ amũkinyĩria ũtugi wake. Ririkanai ati mwathani Ngai wanyu, ririkanai ati mwathani Ngai wanyu niwe umuheaga hinya wa kwiyethera utonga, niwe umuheaga hinya wa kuroka nigetha mugethe utonga. Angikorwo gwe kindu ubatie gwitia Ngai, mwitie hinya uhote guthondeka utonga. Hinya ucio noti ciheanagwo ni Ngai. Gutire mundu ungihota gukuhe kindu, gutire mundu ungihota gukinyia haria uri o tiga Ngai. Andu akeno akuheire hinya wa guthondeka utonga. Aromuninira mirimo nigetha mugie na hinya, aromuthondeka nigetha mugie na hinya, aromuteithia meciria-ini manyu nigetha meciria manyu magie na uhoti wa guthondeka utonga. Utonga riri na gitio iheanagwo no ni Ngai. Ekaga uguo niguo kirikaniro kiria arikanire na maithe manyu giture kirumite wega. Ekaga maundu macio angikorwo ni kuri kirikaniro kia maithe manyu, angikorwo ni kuri kindu baba wanyu merirwo ni Ngai, egwika uguo nigetha ndakanoneke ari wa maheni. This is my prayer as we stand at Keno. Ndamuhoera ũũ ni tondu wa mandiko macio, haria baba wanyu atakinyire kinyai, haria mami wanyu atakinyire kinyai, kiria atarehire kwanyu twarai, kiria matari marona na maitho mao ni megukiona maitho-ini ma ciana ciao. Uga haria mami atakinyire niĩ nĩ ngakinya. Uga haria baba atakinyire niĩ nĩ ngahakinya. Kiria matarehire muciĩ nĩ niĩ ngakirehe. Kiria gitari kĩonwo itũra ritũ niĩ no nyingĩre nakĩo kuo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, as Bonnie and Wamjei stands here, tũrenda ku declare the spirit of deliverance. Na niĩ ndĩrenda kwĩra mwathani ihoya rĩrĩ ngũhoya haha, Ngai gatagate kanyu inyuĩ mũrũgamĩte haha athondeke family deliverance. If there is poverty in your family, may you become that family's deliverer. Angikorwo kweruo rugeragirwo kwanyu, may you become that family's deliverer. Angikorwo we giconogo kia norotererio kwanyu, may you become that family's deliverer. Na Ngai no akwambararia umuthi o ta uria ambararia ciana ici. Kwa Ngai gutire kuonera na kwa Ngai gutire kuiguira wiru. Andu othe matutuagira na uria maraturora ũthiũ, no Ngai ndatuanagira ũguo. Ihinda rĩake rĩakinya rĩa gũkũhe hinya ũthondeke ũtonga, ma no ũkaũthondeka. Wa mũico njugio, never give up. Ndũkanarume mũthenya ũtatukĩte. Never give up. Mũthenya ũmwe o we ũretwo mũgiĩki no ũkĩre ũrĩ mũtari wa nyingĩ. O we ũrona to tangĩgĩa ta ũrĩa ciana ici irecirĩtio nacio citingĩka atĩa, citingĩgĩa. Ngai aracihe. Ngai tondũ etagwo Ngai nĩ gwĩka atĩa, ni kugaya magai. Ngai ucio aromũgaĩra thayũ, Ngai ucio aromũgaĩra riri, Ngai ucio aromũgaĩra kuhona, aromũgaĩra ũtonga ũrĩa aheanaga, na makĩria ma mothe amwe hinya nigetha mũthondeke utonga. Na inyuĩ rĩrĩa mũkaũthondeka mũtikanariganĩrwo atĩ nĩ woheanaga hinya andũ mathondeke utonga. Ndĩrenda kũmũhoera. Amen. Ndamũhoera twambate harĩa tũhingũre nduka. Nĩguo ngĩrĩkia kũhingũra nduka nayo timu yangu mũtu wothe ũkorwo wĩ haha nigetha atumia athuri mũgũthi cabaci-inĩ. Atumia nĩo mathiaga kũrugĩra kĩ? Ciana. Kana tiguo? Kana atumia mũkwenda cabaci ĩmwe mũtige mũtu?
Musagure murenda ki? Mutu kana cabaci imwe? Cabaci ni ya kuonja. Mutu ni wa guthi mundu aria na ki? Na ciana. Ati ki? Basara ni gure ka ngumu. Praise the name of the Lord. Nenda kumuhoera. Na tukiheana mutu ni ndona Pastor Shege Wawiri nioka. No nginya tuinirwo ni guthie njikite atia? Reke ndi muhoere. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni twagutia muno ni tondu wi Ngai mwega na wi Ngai mutugi. Muthenya wa umuthi ni watuhe mweke wa gutindania na aikari akeno aria mokire gukungwira kirathimo kiria urehete moko-ini ma Boni na mwari wa nyina wa MJ. Na tondu Mwathani akenereria kirathimo kiene ni ukarehe ihinda ona kiao gikenererwo. Ngai witu itikira muthenya wa umuthi andu aya mokire gukena hamwe na Boni ona muthenya wao gakia na ndugaikare muno. Watwira Mwathani riria ciana cia Israeli ciaragirio cierirwo ti hinya wao amakinyirie hau ona kana kuria kwao kwega ni hinya wa Ngai wahuthikire. Na maandiko moiga baheanire hinya nigetha mahote guthondeka utonga. Hinya ucio niguo twariria itura ria keno. Na tondu Mwathani twiga ni tukurekereria hinya wa ahonokania, the power of deliverance. Andu aya Mwathani uria gwitikia na mana kuna ate ni kuri uhoti waku arotwika muhonokia wa ruo ruria rugeragirwo muturire-ini wake. Arotwika muhonokia wa ruo ruria rugenagirwo family-ini yao. May they deliver their families from every struggle and poverty in Jesus name. Ni twari ate Mwathani andu aya me haha kiria mona gigikwo kiega na meririria ona kiao no kiingire thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. And because the grace of business operation is above and this place, ni twaria Mwathani tondu roho uria uracera no wa kuhingura mabiacara urothondeka njira andu aya mahingure mao uria mundu onaga no ahote gwika Ngai uromuhotithia. Reke muthenya uyu gatwika kiririkano kia mundu wetikirie na we Ngai ukihingia. Reke muthenya uyu twike kiririkano kia muthenya wehokirwo na we ukihokeka. Ngai witu marathime. The grace that is carrying Boni, may it extend to these people. The grace that is driving him, may it overflow in this place. In the name of Jesus Christ. Etwa marathimithia na kuriwe Mwathani. Meke wega no makinyerie tha ciaku no tugi. No guo niguo twahoya. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. Nimukuhe ndagika igiri hingure nduka arafu tucoke haha. Naguo mutu ukorwo weka ate na watumia makorwo mathondekwo uria megubanga ki nigetha ndoka no guchangamka tuthiete uria boya haha ari agacoka haria teketeke na wathuri ni tukumenya uria mekubangwo ni haria cabaci-ini reke ndige ndunguho na ni tukumenya uria tukubanga ona ho ri gutire mundu tegwika atia utekuria githe tiguo. Koguo nataka niombe my team, tafadhali janja organize vile unga yote itatoka pale kwa lori, hata kama lori itarudi hapa Rivers, unga yote ije hapa. Mimi sijui kama maziwa itapelekwa pale ama itakuja hapa. Ndio na hatu na shushu akuru tukwambiriria na aya shushu ya akuru ona kava mayo na iria ya omeke atia mathie na leo sawa sawa. Kwa hivyo ndungu panga vizuri hapa, nikimaliza kupeana kufungua duka pale nirudi hapa sawa sawa. Na korwa tumia keno mamuriega no guo ndathie na inyuĩ mũngĩambĩrĩria raini ya mbia haha mũcokete ũguo. Na wathuri ndamũthaitha athuri a gũkũ atumia nĩ mamũhe rũtha o mũthi mũkarĩa cabaci mũndũ enda. Amen. DJ tupatie muziki tufungue. Ithathatũ mweri wa gatano mwaka-inĩ wa Ngai wa 2025, we now declare officially Boni Mobile Spares Keno branch officially
Open in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Wapi makofi ya Pastor Shege Wawili? Aya, eko mutungateri Shege Wawili eko. Shege Wawili mutungateri Shege Wawili.